ndenda ku achieve ni achievete ni ndo no kiri ona process ndira kinya haria njagirwo niki gike gukite kinyirio guo ni muingi ona ti muingi ni issue iria muingi arenda gwakorwo kwina discrepancies kuringana utawara uria turatongoria na ithuĩ atongoria gwakorwo ni data MC muranjitia bara na ndarehe bara ni governor wagirwo kurehe bara ni njagirwo guthondeka sheria nigetha bara yo irehe haha okorwo ni ta maundu megie soft skills cia mugikuyu nizo ciagite muno to ndaigwo kiugo no monetio uria tai angithondeka uria tuthuti twake twagirira ni mane kwaria mane twagirira no no ndamuteithia maundu ma technology na no muteithia maundu ma technology no tukona atiriri ni kwina gap nene muno kwina gap nene muno gicwa-ini mwena ino itu wa central tukaga mentorship cia gutongoria andu aria tungihota kunyita guoko matware mbere for example ni ndingenda hingure kambuni ya kwendia nguo ingenda ahingure capacity building to ni nyonaga ena uge muingi muno ati uge ucio na tondu ndahotete kwandika ibuku as per now angihingura school of excellence ya guthomithania tugathia guthoma kuo turukire ithu turaga muno ni soft skills koguo ni njitagwo Macharia wa Taki ndari MC witeithie mundu ukurite endetwo ni andu nake ndo ni Ngai nikio ndokire kwanyu mukihe kura na ndauma kuu nake Ngai akinyenda muno akindwara kwi president Ruto ngiheo wira treasury ni wito wa mbere kuthutha treasury ndai ngoro ndi bondi nene ko hata ndetekaga no wega kudikirira ndeteka treasury tondu munyuire ka kuheo giti cia director gitari office da office twagite tudajenga tukanyitwo ne kanjo twiciritie ati ena nginya parking riu ithuĩ gwitũ ndutana na bondi itagwo public private partnership ithuĩ nĩ ithuĩ turaka Mau Summit ithuĩ nĩ ithuĩ twakĩte Nairobi Expressway ithuĩ nĩ ithuĩ turahota gutwara bũrũri ũyũ mbere atĩ tukahota kurehe uthii wa na mbere tutagukomba rĩu gwĩ treasury rĩu we ni thaicĩ ona ngĩgũgũ thaicĩ wa public private partnership ni kunyona na ma PS nĩguo ndamwĩra kate yake nĩ nene gwethaga kiria giatuma wae kurugama no tona ona tugakiria ngatho muno na ona riri ona hena mundu nake ugate tugithie ri nyagatuma karia tago wanjiko wa ndungu wakucha no wakure kwa nyure muru na kenjira riu twambirie kuharia birthday wega ati ndofa na no curu na riu nitacokia ngatho atanjira atiriri tukiambiriria Macharia fareo tageria ndonie tefatia ngakurihwo o kilomita ciringi 8 yes tatheria tondu riri kugite na matuhuo maingi muno ta riu nie mwenereke confess ni nditigagira muno gutwara ngari kuma na Ikuru ona to kuma na Ikuru kuma hara girigiri guthie Nyahururu yes true na ngucira na mukugaria maundu macio tuone barabara yo tondu ungithie tau barabara ya Nyahururu tegeregira kundu githaka-ini ndanoria biri gitau ndanaria nginya governor othe na tongoria othe a Mariru makigara hau magithie Nyahururu andiritu muringa muri atiri kamutona barabara no yanyu igereire Nyandarua gathie tegeragira taregeragira githaka-ini totaru ngithie tanyirire ungiro barabara yo yanyu ni njaka ndeta hitungiga na barabara riu ri tatwire tu kwa ndeke imwe barabara no ya Mau Summit ri ikari nera kwate ni guthie kuri mai mahiu ihana ate bara no irambĩrĩria kuma ha Rironi irĩte nginya kũndũ gwĩtagwo Mau Summit tatwire Rironi-inĩ ha Rironi-inĩ ha kĩa Limuru ha oirikana ni Rironi nĩ Rironi nĩ Rironi o ha kwa aya so dauma gitaru yauma gitaru ndathie Zambezi na nĩ ũndũ wa kuma hau Rironi gũka na gũkũ already bara nĩ thondeka na nĩ irathondekwo mũno nĩ yaramĩtio koguo tũrambĩrĩria harĩa bara ĩtaramĩtio bara ĩyo nĩ one of the signature project ya Mugathe president tondu bara ĩyo nĩ ĩkoretwo na mathĩna maingĩ mũno guthi kuma gũkũ guthi na Ikuru na guthi na gũkũ ngĩ nginya rũma gakoma bara rĩu nĩ tuonire tũkĩona atĩrĩrĩ atĩ bara ĩyo tũngĩhota kũmĩthondeka na andũ nĩ makũhota na kũhingũra itũra rĩu rĩothe nĩguo gũkorwo na ũthii wa na mbere ũguo ũrauga atĩ handũ wa kũgera mũtitũ kwĩna indo twĩtaga nginya developments gũka mwena ũyũ na mwena ũyũ toguo ũgĩthi kuma haha nginya Nyĩrĩ ũrakora nginya harĩa Kabati hena nginya Choma zone thaka muno koguo wathi bara ĩyo yothe nĩ ũrakora gwĩ gũthaka muno no bara ĩno yothe itũ nyingĩ twĩna potential tũragĩte muno koguo tũgoka tũkona atĩrĩrĩ bara ĩyo ĩyarama ũguo nĩ kũgĩa nginya kũndũ gũkũ nginya tourist center hena ta harĩa tugaga hagũthi kuona harĩa tũtiramĩũraga koguo nĩ tũgũka tu develop wega muno ikorwo ithaka na ikorwo ati nginya uthii wa na mbere kuma guku nginya na Ikuru no utumire nginya 20 to 30 minutes nigetha ni ndwaki tugithondeka twira tiriri thie kahora Macharia ni dual carriage ya bara express highway ni ni kikirako ni ta dual carriage na ni expressway ni ndwa riri dual ni bara nene ina Strasemania koguo mwena ũyũ nĩ ũkorwo na bara ta ithatũ na mwena ũyũ ũngĩ bara ithatũ ũguo no ta super highway nĩ ta super highway ĩno ya Thika no igakorwo nĩ ta ĩno expressway
Ũngĩenda gũthiĩ ũtakũrũgama handũ ni ũrathiĩ kwĩna raini ũrarĩhĩra igũrũ kwĩna kũndũ ũroka ũrĩhĩte na tũgũka twĩkĩre nginya technology atĩ ũkĩhĩtũka ũguo tũrĩa tũthiaga Dubai ũgoka ũrengetwo ciaku ciringi icio 8 ugoka ũrengetwo njĩkĩrĩte mbeca yes kwĩna arĩa magũkorwo mena kadi na kwĩna arĩa rĩu ũkorwo wewe ndũrĩ na haraka hena raini ũgũkorwo wĩ nayo ya ũkarũgama ndenda kwĩgema kũrĩa nyama yes nĩwenda kwĩgema kũrĩa nyama Naivasha na nginya tourist attractions na nĩgũkorwo nginya na ambulance nyingĩ mũno harĩa bara na nĩgũkorwo nginya attraction center nĩgetha atĩ ngari yaku ya mĩtino ya barabara ngari yaku yarũgama ĩngĩhorera bara ndũgũhingĩrĩria yangi ũkegucio igũ kando ũthondekerwo hau kando tore tuna ino Ken hamekaga ati kwina ngari ikuria koguo ni tukona ituo nyingi muno na hau tugithondeka bara ino ni tuka tuthondekete nginya mathibitari haria line-ini iyo toru ni turenda gukuria line-ini iyo yothe corridor iyo yothe tuka tumikuria promise kana maundu megwika ni maundu magirwo gwika mweri uyu twaruguria ri twatigani uria baba aratutigire turabangite kumi launch mweri 29 ni mweri uyu uraria kumana na minutes kumana na minutes ile tutainite kumana na minutes ile tutainite yari supposed kusaino so development partners ni China nio maraka ko China ne icon China ni jone megwaka haya reketoke riri ndaite mwe ni kwina local contents ni ati kwina aruti aingĩ mũno a wĩra tuko tukiandika hau to aruti a wĩra gwaka contractors tete Musaina hau kana indo ciake ciothe hau kwina agĩũka nginya marori make tukete na tuweka public participation na bunge ciothe tukawurekana ati roko wi ndiritu wi haria Nyahururu wi tuka turenda aruta 50 agutwarithia itinga tuka tukoya andu acio tukamekithia interview we Naivasha mugaturehera 5 guku kigia 5 tuka make sure we wi haria no ukagwika ta supervise uri to nie de inoro ri ndigwithie kuta wira ucio ri na no hote kugura kirori ri niguheo wira kana andu acio meguka to kwa twika atire meguka na marori mao asha ni police malari mukanginya na thimiti yao mukanginya na ciuma ciao kai wa kararia riu ino fara ino tumi designite ndiri na maundu mau ina local content na maundu macio ni public yes in public ono ngithi website itu yuko ciona local content etwarikia yo yes mai mahiu guguthia mai mahiu hena fara ingi nayo turoka guthondeka uguo na ni guko ina two ways ikugera hareka kanitha ona hau no hau atha hau niho turathondeka wega nginya kanitha ira itindika ni gutigwo ni guthio kwina andu bara na icio igiri ithatu kana kumimuma tho kumimura kana kumithiurukiria tho kumithiurukiria ruka etwa kimumura kwa handu hangi toru we toka tuthigira mai mahiu twagira mai mahiu ithi yakinya haria mai mahiu ni ndu agute andi angi akuingira ku akuingira na roko na guthio guku gicoke thiire ona Naivasha ithiete Naivasha yakinya Naivasha niho muico no ino kuma haha iguthi nginya mau summit muico kanjira tere mukuheria marori fara marori mena fara yao tutirame nimekwehera kuria turi kwa nyinyi makwe ndari horo aturera ici na bathi ici tau kwina bathi twaragwo uru muno barabara yes bathi na marori ni ikweherera andu private ni ikweherera ni ndu ariri aya mena we bridge yao ko no mwaka makomena hena line ino irakwira ino ya mundu ina kadi ya mundu private iyo ndiri na maundu maingi ni gukahe nyorokete ko ni rwa marori maya mena maundu maingi ma gwikurwo mena line yao ndera kumenya atiriri na guess work kwena ngari ya marori na bathi meherere andu kwina line yao ini ona nderitu ndeciria atiri ni akaweka kwanja ni kwari horo wa rori nona ha gitaru haha tondu bara iyo interchange ni rathondekwo ri hakona mukinyanirio muno wa marori na tukari tutu tunini na bara iyo na tijega icio feeder roads iria marekirirwo ri ni horu muno to cio ire mari interchange no ndironira haria ite na western bypass riu hau interchange ri ucokaga tora ikuruka na Nairobi ukagwa haha mlango soko gitaru nigetha uthie ningi wambate uingire freeway uingire highway koguo ri hau murore muno na uhoro ningi ona wa accidents uria turona mitino ya bara weekend ni tuonete accident ino ira happened Gatanga na eno ngira ri Soisambu koguo I hope ni mureciria uhoro wa uria tukunyihia mitino nginya ya bara oguo ndiri twarauga atiri tweheranie marori na ngari cingi yes nigetha tondu hena muhinya no muru muno hau ma kigicini ni kurika twena murata wakwa eta Frederick twire Nyahururu una nikuiraga na makira thagera ngeuria tari kundu guku ma president ayo the nginya wa gatano ri niguo ndeuririe kando matahuthagira barabara eno yani indiscipline tabu onaga
bathie mweyetia guoko no gwetie guoko no andu akebure no mwaga kumenya kwega yetia ri we waga kwehera no ukuire na tie mwe na kwaja ni matha makome notoria kwi matha meho ndika ni tha ikiri kana tha cigana ukona ciumanite thutha ciothe na miena yothe kuri irauma na rugongo ndugwiciria atiriri na mutiga rehere andu ndu ni ontire wana ikuru yes no fare yo ri at least igie na njira njega itondu farafara ndicokagirwo gici ni koro tondu njwe wana itaramire na kuhupu ni ukiheo wira wa guitarami ndiuka noge mundu ana akafara no muona haha gutire mundu ikira thuti ta icio utakaga gicini tondu ni ukoretwo thiini wa bara njui wana hutania muno na barabara ri ndu ona tukiaragia maundu ma siasa ni wega tukaragia development tondu kwina tumuka atiriri reri yari ikuwe ma container imatware na guku dry port niguo meherio bara no gwicoka ukigaga na campaign ciari ho iria ciathiaga na mbere riu niguo kinya hindi riu ya kwaria tukuririkana hindi ya December ithuĩ tuonagio andũ anyarware tukĩirũka na ngari kahora arake nao makimaneire gũkũ mekĩte nginya itĩ thikũ ithatũ me bara twagĩrĩire gwĩka atĩa gĩcini tondũ njũĩ nĩ watuĩkĩte involved mũno hĩndĩ ya bypasses mwena baba hĩndĩ warĩ minister ngwĩciria wa barabara bara ĩyo amĩgana haha mũno tarĩ irio cia riko cirenda kũhĩa nyambe ngwĩre Uhuru agitiga akiuma wira barabara ĩyo nĩ yahetwo France na ĩkadisainwo nĩ France na indo ciothe ikarĩka macaria maroka maracenjia contractor maramba mararĩha kambuni ya France hathara yothe 25 billion ona matimarĩhĩte nigetha moime France macoke China nĩtwambĩte tugate 25 billion no nĩ hĩndĩ ũraingĩrire ndũĩ barabara ĩyo ĩngĩ ũroiga ĩroima handũ hetagwo Kamandũra ĩikũrũke ĩgere maĩ mahiũ na ona nĩ yahetwo contractor China Road no we gwaka nĩ gũikara ikara yarĩ ndĩku na ĩragerera kĩa William ĩraini 4 kĩa William akinya harĩa maĩ mahiũ yarĩkire kwenda bara ndĩku tondu ngari ciothe cia marori ciagĩrĩirwo kũdaibatĩra Konza cigoka Isinya igoka Kiserian cigathiĩ Ngong'u ikagera Kimuka ikoimĩrĩra Suswa yakinya hau ĩmwe thiĩ Suswa na ĩrĩa ĩngĩ ithi Naivasha nĩgetha nyite ĩno ya Mau Summit cicamanirie Naivasha no ndiroiga nĩ ũru tarikana ona contract tiga nacio tona nĩ ngũkũria tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ kuri andu mahairwo contract na makiria indo no na valuation ya farare well dauga ni tondu wambiriria that discussion uhoro wigie riri kugaga uhoro wigie inventory tono tureria maundu macio atiriri na thirikari ikiehera ri ndibati gutiga ibuti ya kuga atiriri turakinyanitie na faraja haha turakinyanitie na China guku tau adani ndona gukeneko ciitwo bilioni 5 yukana uraigwa ndeto icio tondu ni wandu wa gukanja contract hihi ni kuga ate he kaundu kurekagia ngwenda kuga ndiroiga nĩ ũru tondu rĩrĩa mũndũ oya thirikari oiga my government he maũndũ marĩa rutonete atwarithie na njĩra ĩyo akeheria NHIF agekĩra SHA thirikari-inĩ yake ona ũguo arathire China ĩngĩ nĩ aratũteithia na njĩra ĩngĩ mũndũ atangĩerewa no maũndũ macio mothe marĩ vision 2030 ona matiarĩ ma Uhuru mokĩte na Kibaki Uhuru aroka aramanyitĩrĩra harĩa aramatigĩire na amacaria mũroya no nĩ mwarĩtie mũno bara ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩndĩku mĩaka ĩngĩ mwaka wa kerĩ gwakwo no mwambire gũcoka baranja mũkiuga nĩ mũkũmacokeria mbeca itakĩũĩ kana nĩ marĩhĩtwo nĩgetha tũthiĩ China all said and done bara ũrĩa batie gwakwo bara nĩ gwakwo ona twatige mwaka ũmwe na nuthu ndakuria githurano ngenda kumenya nĩ gikinyaga rĩ wongagĩrĩre mĩeri 6 ta rĩu twakinya February twatiga mwaka ũmwe na nuthu tuongerere 6 ndũrĩ thĩinĩ wa broad based government niĩ ndĩ Mũkenya broad based government ti thirikari kai baba ndĩramutigire thirikari-inĩ gĩcini na arĩ mũratagu 10 point agenda na ngwĩra nĩ cianjĩtie kũruta wĩra ciakĩrĩ ciake na wame nĩ cia bũrũri abduction ciarĩ ciake na president
ndioiga gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũthiĩ broad based nĩ maũndũ marĩa marĩ gũkũ Kenya umenye gũtirĩ na IBC nĩ kwarĩ na abduction nĩ kwarĩ na andũ moragagwo ona rĩu rĩ tũgĩthiĩte nuthu tondũ tũgũka tena agenda rĩ ũrĩa twambe tũtirihe ũhoro wa bara kuga atĩrĩrĩ bara yakwo kana ndĩgakwo development no mũhaka ĩthiĩ na mbere okay ka wĩ thirikari-inĩ ka ndũrĩ thirikari-inĩ ta rĩu gwitũ gĩcagi ingĩigua hena mũcemanio wa cibũ rĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tũ cibũ ethĩ wa president na thirikari-inĩ itũ ithuothe ndũnaigua na Macharia aroiga nĩ atigire gũthurwo akĩingĩra thirikari-inĩ thirikari-inĩ no nĩ mũthingĩtĩrwo rĩ ngwaga gũthiĩ nĩkĩ ona ndagĩtarĩ ũrĩa retired angĩigua andũ nĩ arwari gwĩcagire kũringana na waki tondu we mwaki riu tigana na Macharia ri wira kuruku ni njui tondu wanaitarami na maundu maria mangi gatagata-ini ga China na Faranja ri hari development ciana ni makaga wega neke njuge China ni makaga wega ni makaga narua kwanja mwanjia mĩario mwena wa Europe mĩario kuwa mĩaka 5 mwena wa China gakuwa mwaka na magoka makaingira ũru wao ni kwaga gũtiga technology mutitiga technology mathia nao China ni mwega wira ni mwega no technology gutiga gicagi matiitikagira gutiga ndo taru matiguka na marori mao meguka na indo ciothe uria mekaga mathi uguo muthuri atariria ni mokarironi hari andu arironi mekuoya kinya handu hana moya hau hangi uguo ni o uria bara rathiĩte o uria bara rathi makoya gikundi ta kia andu igana rimwe makerwo inyuĩ wĩra wanyu ũkinyĩte ha nĩ wĩra kwa in faces ndĩrakwo nĩ mũndũ ũmwe mũcaina heo wĩra okana kambuni ta 5 cia Kenya marigistĩte ka cia China ndegũkiuma nacio naku ona ĩkorwo nĩ itũ twĩna twarigistĩte ona reri yakagwo nĩ kambuni 11 no tũtingĩamenyire tũmagayanĩte o gũkinyia hau na o gũkinyia hau wĩra ũgathira na ihenya kaũndũ kangĩ nĩguo tũtirihe atĩ na nĩ makuaga tĩri witũ magatwara ku nĩ gũka marokire gũtuonia tĩri ti gũteagwo nĩ waka barabara o ũguo tu ũgĩthiĩ barabara ya Thika Road haha Forest Road moyaga tĩri ma compact overpasses-inĩ ithuĩ twĩkĩra handiko ĩyo nĩyo difference no gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ thĩinĩ wa underpasses rĩ gũtiagĩrĩirwo gwakwo na mahiga tuona mũndũ aikarĩte ũguo jamu-inĩ nĩona ate nyũmba thĩinĩ kwagĩrĩirwo kũhandwo mahũa gwĩkĩrwo pillars cost rĩ ĩkĩgũithio na thĩ no ta njĩra atĩ rĩngĩ chini thamu ĩro nĩ discussion tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtara atĩ Tauta Express Highway yatukayakagwo na bilioni ya gũtinda ngĩgweta harĩ kilomita ĩmwe hihi nĩ kuga atĩ nĩ maũndũ hihi mabatiĩ gũikara thĩ mario andũ makĩaragia maũndũ marĩa kuga atĩ cost ya bararĩ nĩ mbeca cigana angĩ no makauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo tene mathire moyagwo tene tondũ nĩguo andũ marĩe kickback cost ya barabara tarũ ngĩkomba mbeca ta icio wagweta ithe kana cia Faranja kana cia China kana cia kĩrĩ kũrindo icenjanagia moko-inĩ marũme gĩkĩ gĩatũma Faranja ĩkanjwo rĩ tũthiĩ China rĩ toko kwĩna maũndũ ta macio mathiĩte na mbere ona korwo niĩ ndigĩkĩo no nĩ wa thirikari niĩ ona ndirakararia ona ndioiga thirikari nĩ ĩkĩte ũru nĩ woni wayo as long as barabara nĩ gwakwo rĩrĩa tũkagĩa na industries cirume wega nĩguo cost cia indo icio cigathiĩ thĩ kinya watu wa nyũmba kuna indo irarehwo nĩ China rĩ tũtirĩ nacio ithuĩ wa mbere gũkũ tũtirĩ na rami tũtirĩ na gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo ona kĩmwe nĩkĩo wonaga atĩ barabara nĩ ũraigua atĩ ina cost ta milioni 200 per kilometer no mũcaina nĩ okĩte barabara ici cia gũkũ gĩcagi cigoka milioni 20 na irarĩ milioni 70 agaka wega na wĩra wake nĩ mwega gũciria maũndũ macio ona wacoka ndirĩkĩtie kuguo ĩgũkinya nginya kũ mũico Mau Summit almost Eldoret nĩ kũrathiĩ maraba no rĩu ĩno kwĩna maraba ĩ ndĩgũkorwo ĩgũkorwo ĩngĩ
nĩ twaugua kwĩra atĩrĩrĩ hena bara yumĩte na kũrĩa ĩgoka ĩkanyitana na gũkũ kĩrĩa nayo nĩ bara tofauti na contract tofauti na package yake tofauti na design yake tofauti no ĩno itũ tũraria ũhoro wayo yauma haha rironi yakinya Mau Summit ĩwe kũrĩkĩra hau na ongi mambie kuma na kũrĩa border makinye nginya haha na contract ogi about ni package ingi tofauti muno kwĩrĩ ĩno Uganda nĩ maraikĩrĩria kĩndũ ĩno nĩ regional road regional road nĩ tondũ tukĩte atĩ barabara yuna nĩ mabũrũri maya mothe ithi nginya Burundi changamoto nĩ atĩrĩrĩ ona ndingĩenda maunane tondũ nyamũ ĩno gũtirĩ mbeca cia Kenya tũratũmĩra ũyũ nĩ investor oka na mbeca cia Kenya oka erĩhe nwanyita rĩu nĩ toguo nyone mũirĩtu mũrata wakwa haha no ngari ndai na thimũ ndĩmwĩre thimũ ĩno nĩ ya mkopo ndĩrĩhage na kĩrĩndira ndĩrĩgwĩkagĩrĩra koguo gũtirĩ handũ tũrakomba gwaka bara ĩno thengiũ mũno rĩu tũgĩcokereria rĩ baba nĩ akĩhurũka na nĩ njũĩ kĩama kĩa ODM ndiũĩ kana nĩ ũmũthĩ Oburu areta mũcemanio Central Committee nĩ ndũĩ Central Committee nĩ ya regions Mombasa mũndũ ũmwe nĩ ta counties nĩ neki asa ĩkoragwo na andũ aigana ĩkoragwo na andũ kĩndũ about 50 andũ 50 na wĩra wayo nĩ ũrĩkũ nĩ decision iria major nĩ raciarwo nĩ baba ndikuga ũrĩa megũtua wa mbere nĩ mũcemanio wa mbere wa kerĩ ndirĩ participant na turenda kumenya the way forward na mĩcemanio ĩyo toyo ona aciari aitũ mehera mathi ya family members rĩu ĩno ũndũ nĩgetha mũcande way forward tũrĩtongoragio nĩ ng'ania rĩu nĩ megũthurana ũmũthĩ tondũ Oburu acting-rĩ nĩ gũgũthurano gũtirĩ gĩthurano nĩ gũkindĩra maũndũ marĩa me mbere wa mbere nĩ kwĩna ithurano irĩkũ by elections okay na tũrĩ oho twĩ na kũndũ mũtikũrũgamia candidate ũmwe na thirikari atĩa broad based kũrũgamia candidate ũmwe tutakĩrĩ na coalition ODM ĩrimeinaga ODM ĩni no ũrĩa ingĩkũheria gĩtharĩ makaunana ihũra ingĩgũkua na ngari rĩ ndũgũkiuma ũrĩa ũingĩrire ngũikara passenger kamũico rĩ nĩguo tũke kũrĩa nĩguo tũranie kaĩ tũkorwo na siasa cia maheni ndaigua wa ng'otha nĩ kũng'otha ndakwĩra mũragĩtigirwo broad based nĩ mũthuri ti Odinga mũrĩ oho ka ningĩ nĩ mũrericũkirwo wari ũhoro wa 10 point agenda ũhoro wa broad based tũtiaingĩrĩte nĩgetha atĩ gũtuĩke Raila nĩ ekũheo gĩtĩ wa mbere njoke na hau thutha Raila nĩ mũndũ tũraikara nake thĩ mũno tũkaria he hĩndĩ ehĩtithĩtio nĩ andũ ake gĩthiĩ ngĩmũria wehĩtithio nĩkĩ na kwĩna thirikari ĩrehĩtithĩtio ĩrahotete gĩthurano akĩnjĩra urauga hĩndĩ na people's president haha Uhuru Park no ngerekano akĩnjĩra rĩu rĩ andũ akwa nĩ aingĩ mũno maroiga nĩ tũrairwo gĩthurano na no mũhaka make sure maiganĩra nĩgetha bũrũri ũikare ũnyitanĩte koguo yarĩ comedy ti comedy nĩ ũndũ serious o ũrĩa aracokire rĩrĩa agency marokire arathi mwena wa thirikari andũ maroiga atĩ nĩ amakunyanĩra ti kũmakunyanĩra nĩ stability ethaga kuma hĩndĩ ya agency na kinya gĩkuo kĩa baba nĩ kwagĩire mũhuhu atĩ baba nĩ athirire baba ndatũragia andũ athire kũnyitana na Ruto mũthenya ũrĩa aretirwo kũratuĩka na gũtirĩ mĩbango mĩingĩ tũ nĩ athirire ona gũtirĩ andũ mangĩhatĩkana ona gũgathiĩ airport nĩ andũ anyinyi tũ baba nĩ acokire mwena wa thirikari na arĩa marabangire marĩ otoro matirĩ metĩkia atĩ baba nĩ ararĩ na andũ ake tiga ũguo muga agency kũrĩ andũ a baba matarĩ matigana nake na nĩ mũronire nĩ aingĩ nĩ andũ ako uncontrollable wathi ogathara-inĩ nĩguo mabangire wega ũkiona tuoka Nyayo stadium gũtiarĩ na thĩ gũgĩthiĩ Gĩthumo gũtiarĩ na thĩna tondũ mũthuri ũcio he maũndũ marĩa ararũgamĩrĩire na nĩ arebangĩte to mũhaka akorwo atĩ nĩ agatuĩka president
no nĩ ara make sure harĩa hena mbara nĩ anyitithania andũ no ithuĩ andũ angĩ ũguo tarĩu ũrĩa gavana wa Nyeri araririe rĩ ndiũ nĩ andũ aigana ararũgamĩrĩire no nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie nake na nĩ kũrĩ andũ a Mount Kenya aingĩ mamakĩtio nĩ gĩkuũ kĩa Raila o ũndũ ũmwe na kũrĩa kwao kũrĩa kwao no ũraiga ũrĩa gũthurwo no ũraheana certificate kũratuĩka kwĩna andũ mamakĩte mũno ni Kenya no ngari tũkura metagia na Raila na ndarĩ ho ũgetia nau kinya gũkũ Mount Kenya ona hĩndĩ Ruto mokĩte na huru kuma ndenderu magĩũkĩra banana magĩthiĩ Gĩthũngũri magwetire Raila maita 80 koguo nĩ mũgate ndũngĩararire nĩ ũrĩa ũngĩagũrirwo nĩ kũgwetwo tumarahoya kura nake rĩu naguo kũrĩa rĩ ona kuo nĩ kura gwake kura kwa mwena wa Jaruo kũrĩa mwena wa Jaruo kwĩna casualties nyingĩ mũno maofani ona ingĩ matirĩ mahota kwaria atĩ kũrĩ matarĩ bara atĩ gũtirĩ ndaci ya itigira horera na ũndũ wa kũmaka mararigwo nĩ gũgũthiĩ na mbere angĩkorwo thikũ ithatũ icio arathikagwo nacio kũrakuire andũ 5 rĩ tũtingĩra imagine korwo kwatuĩkĩte no athikwo na wiki 3-4 hathereria ngĩrĩ kuo kwa njĩra nguhĩ rĩ woika mũrĩ thirikari-inĩ hau nĩho wa mbere rĩ kwĩna andũ moigaga atĩrĩrĩ rĩrĩa endire kwĩhĩtithia rĩ andũ arĩa mathiraga na security anga mũnene atĩ oririe atĩrĩrĩ atĩ Odinga nenda kwĩhĩtithia ehĩtithio rĩ egũthiĩ kũ akĩrwo gũcoka gwake kerĩ nĩ akiuga ndeto icio ingĩtikana no nacio niĩ ngũkwĩrĩra haha na ndore TV ĩrĩa thirikari nĩ oĩ nĩ rehita na itũmi cia kwĩhĩta nĩ ciarĩ irĩkũ itiarĩ ciumwo thutha nĩ ngeithi itiarĩ athane njoke haya agency baba andũ moigaga korwo nĩ endaga gwathana rĩ angĩacokire mwena wa agency korwo nĩ acokire mwena wa agency he indo tũtarĩ wa mbere tũtiarĩ kinya IBC na wonire thutha wa thikũ igĩrĩ parliament ĩgĩcemania ĩkĩĩra Duale rehe mbirarũ Nairobi taũni koguo rĩ he maũndũ aragitagĩra niĩ ngĩra Kenya mamone matige kũmona rĩrĩa ararĩ muoyo no ngoro he kĩndũ Raila Odinga agirĩtio gĩerĩ rĩu gaka nĩko kahinda ga gwĩka atĩa ga kũgĩa kĩndũ kĩu wĩyarĩre reke ndĩkio ihũra reke ndĩkio ndũrakĩruma andũ aca nĩ kuga atĩrĩrĩ na no heanĩte rũgano rũu haha atĩ nũgũ rĩmwe rĩ nĩ ciarĩaga mbembe mũgũnda mũno cikarĩa igakohora no nĩ ciahũragwo nĩ Wocimeni mũthenya ũmwe rĩ cikĩigua Wocimeni nĩ arakui ikĩmenya nĩ hĩndĩ tũkũrĩa mbembe iria itigarĩte ikĩrĩa ciothe igĩka ndaci ciothe mũgũnda ũkĩhuka kĩmera kĩrĩa gĩũkaga rĩ mbembe ikĩaga kũhandwo makĩũria atĩ haiya nĩkĩ gũtarĩ mbembe mwaka tũtigũigua nĩ ng'aragu makĩrwo nĩ mũririka Wocimeni akuo ũrĩa mwakenire ũcio nĩwe warĩ mũrĩmi no ahandaga mbembe na tũ nĩ mwa celebrate nĩ akua rĩ rĩu ona iwe kure rĩu njauri kĩrĩa baba ararũgamĩrĩire rĩ ngwenda tũkĩone na njĩra ya thayũ na mwathani akorwo ena spirit ciake tondũ he kiugo kĩrerwo atĩrĩrĩ atĩ maũndũ na kĩoneki kĩa roho ũrĩa ũkuĩte rĩ gĩtigagwo na arĩa me muoyo na nĩkĩo tugaga kĩririkano gĩa tene na tene baba wanyu angĩehera atahingĩtie irikanĩro imwe rĩ nawe waihũra ũkoya ũgathiĩ namo na mbere kũratuĩka no ngari siasa ona kĩrĩma-inĩ nĩ ciacenjia tondũ atĩ ona rĩrĩa tũrũgamaga gĩthurano gũtirathuragwo Kibaki gũtiathuragwo Uhuru nĩ gũthurũkwo gwathurũkagwo mũthuri wetagwo Odinga atĩ siasa gĩkũyũ-inĩ cihũragwo na njĩra igĩrĩ wendie guoya na wendie marakara ndũngĩendia mwĩhoko atĩ kĩu nĩkĩo agĩkũyũ mendete kũigua kĩmũndũ maũndũ marĩa meragwo rĩu rĩ siasa ici rĩu rĩ igũthiĩte ya gũkorwo nayo nĩ njĩra njega tũngiuga good leaders ya kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũgũthurania andũ mearie wegega matekwaria tiga gwethirwo mũndũ ũngĩ ningĩ akĩrehwo nake
agituike Kĩmaki athia ati riu o nwe ninge riu nwe urehete mathina magiko riu gicini agicinora andu atekorwo rathinite ni undu wa idingari riu gitonge akorwo ragite gwakari riu gitonge tondu muthuri uyu ndakiriho atekorwo ragite guthoma ri ngitire muthuri uyu tondu ati guthoma riu arera andu by the way ucio ni uhoro wa ma na mbere ndaita na cokia ri ndiritu ni uramenya ciana ni irambiriria kigerio koguo tumendithirie uhotani mundu wothe uraikarira kigerio thi yothe Kenya yothe handu ya ruma ni gwenda kuhinyiriria uria gicinia iga ati ni makwe andu makwirirwo nginyagia umuthi matirenda gukira kiroto-ini kiu ati baba ndariho tondu undu uria ukiriho ni ati mugikuwa igaga yeragwo yari iria yakua andu ni thaici politics ya Kenya ni iragarurukire muno ni undu wa gikuo kia baba na Ngai aromuhe kihuruko gitathiraga tondu ni hakwa ndirari na uru nake by the way 2022 ri niwe Azimio ndari Azimio riu ri o uguo giciniga kwi andu matarenda gukira na kumenya tondu reke ngwire ndiritu nui baba ni aranyitaga andu guoko na to andu ajaruo ona Gikuyu gitu kwi andu ingi muno makoretwo thirikari-ini na makaingira mawira-ini manene ni undu wa baba koguo andu ni mahahukite muno na ithwe kwanja Gikuyu-ini o uguo ndiritu arauga atiriri siasa citu ni ciacenjia ni tondu no muhaka andu macenjie meciririe tene turaigaga ni baba na baba ni anaiga reke tutikariganirwo ringire Kibaki tosha akijita baru Gikuyu it's your time riu tuge prove kiria mundu araturite atirire na tutikariganira atiriri the law vote is 2.6 tikura nini na kuria Gikuyu ri makorwo makihakanirira na ni ngwenda kuhinyiriria atoiga cokera hau 2.6 million okay newe korwo toi constant itigwo gicini haya njoke njuge atiriri ndiritu hena kaundu gaka gwa guikaniria miario na tukonaga hingo ciothe twetereire githurano uhoro witu wa bara itu ya Gikuyu na Mujaluo na tungirora kuma tenere tutire uru na andu acio tondu no ngirora Gikuyu-ini ri tutihikanitie Jaruo nyingi ri cihikagia Gikuyu koguo ri gutire hindi mungikihikania angikorwo tukoretwo na thina koguo that narrative ya kwendia kana kurehe kucugira ngui ri nie ni ndirageregana nayo kaimana na ithuothe twarie mwari umwe mundu andu eri kana atatu kana atano meguka gutuhurithania turege tuge tutikwenda tutire na uru nao they are our brothers and sisters na Kenya ri tia party igiri tia shita gwatia ndurire igiri peke yake kwina andu angi noerega guthio ruracio ruracio kuri mundu ngiririkana uhikitio ni Mujaruo kana uhikite kwa Jaruo waboi uyu muthoni wao uko ndakuria ica ikuhe ica ikuhe ndithiete kwina aria marahikatia rika ayo neke kahe maundu maranyitana ndokiuria ndoria tondu ndaigua tawaria aria marahikatia rika ni akuru by the way riu koguo ri wa mbere tondu kana narrative gaka goka hingo ciothe twerekeire githurano na tutirenda ndiritu bururi uyu wina mauritu maingi muno tutikwenda gucoka bara-ini cia kinduriri koguo tuhige andu eri kana atatu matigoke mauge maraikaniria ciugo ithwe tuingire bara-ini yao na Kenya ri ni twendete muno ati ndakora mukihurana na taki nie ngaingirira na ndiuma ho bare ndiuma yakwa no tukaingira so twemenyerere muno andu acio maroka magatuhurithania yes tugaga atiriri mundu wa gutonyerera ngui ene taki nota mundu uranyita kigui mato riu ri kwina andu marauga atiriri mena ati matire maramenya wega ati muthuri ti Odinga arathire kuri ona ugita Sade ni akariuka korona onge maratuka maivoka roho wake ni undu wa ona githurano kiria twerekeire riu ri mundu witu muthuri ni athie na tugaga atiriri na Gikuyu kiaga wakua na wathira ni nuguo now riu no tugikiuge atiriri ni tugukigia na andu quality rita riri tondu gutigukigia maheni maitinga bwana Ndiritu ndathikiriria andu aya makiaria ngaririkana miario yaririo kirikaniro-ini 1 King 18:19 riria Elijah gwatwikire ni amaka muno na mahurana na Baal gwitwika ati nitagutari na prophet angi mekuo no ni gwakinyire handu mwathani agikora Elijah ethikeire muno akona ni ta prophet yothe moragitwo no mwathani ni amumiriria akimwira ni ndihithiire anabii akwa 7,000 koguo Mukenya tutige gucakaya
baba nĩ aratũtigĩire jeci ĩngĩ makĩria ma 7,000. The problem ĩrĩa ĩkuo nĩ atĩ andũ aingĩ matiretĩkia atĩ siasa cia Kenya nĩ cigũkorwo the same ũrĩa cirarĩ. No niĩ nĩ ngwenda kũmera ũndũ ũmwe, o toguo mũrata wakwa auga ũhoro wa karũgano karĩa gatherũ na mũrĩmi tũtikahuane atĩ tondũ baba nĩ atũtiga tũtikare torĩa bũrũri witũ wa jirani ũhuana atĩ nginya mareka gĩthurano opposition leader me thĩiniĩ ndikano anyitha atĩ kũrĩa nginya ona ndũngĩcirĩria atĩ president waku no mwarĩrie ũru wĩ thĩiniĩ wĩ Kenya rũciũ wĩ Kenya. Koguo nĩ ndĩrarĩra kũmwĩra atĩrĩ mũtikamakia Kenya, Ngai nĩ atũhithĩire anabii makĩria ma 7,000 arĩa makũnyita mũthĩgi matũtware hau baba arakinyĩte na tondũ rwarĩ o thabarĩ na ĩrarĩ thabarĩ nene na baba nĩ arutire wĩra wake mwega mũno atĩ baba nĩ arakinya handũ akaria thauti ĩgatigitha bũrũri wothe. Koguo no mũthĩ ũyũ ndiramwacua ndĩmũrorete ũguo tũtigũcoka tore bũrũri wa jirani witũ ũhuana ũrari ũhoro wa Tanzania atĩ nginya opposition Tundurisu nĩ arekirio ona ndarekirio ndakuma tondũ wa rĩrĩ ndarekirio ngathi kuiga tũmbere mbere ya gĩthurano kwĩna mũndũ ũngĩ deputy wake wĩtagwo Heche John Heche kama thiko gũkũ kũratuĩka ona ndaramenyeka kũrĩa arĩ nĩguo kwĩna hena ũngĩ wĩtagwo Humphrey Polepole na kwĩna Gwajimba ũcio nĩ makanitha ahingĩirwo makanitha ngangirigĩrĩ ĩni. Koguo ndĩrenda kũmwĩra mũkenya atĩ tũtigũkinya kũrĩa ta bũrũri witũ wa Tanzania ũrĩa ũhuana atĩ nginya wathi kũu nĩ tũrona atĩ cash crop yao nĩ ta poster cia mama Samia atĩ ũrathi poster nĩ nyingĩ mũno gũkĩra imenyithia cia biacara kũratuĩka atĩ poster-inĩ rĩ nĩ maita mana ni mama tu no nyita atĩ mama tick nginya ABC ĩgĩka civic education ĩrathi kuonania ũrĩa gũtiki mama Samia maita 10 ndĩramwĩra andũ aitũ tũtigũkinya hau baba nĩ arahithĩire 7,000 anabii 7,000 makũnyita mũthĩgi matũkinyie harĩa tũkinyĩte na rĩu nĩ wega mũno reke tũke gĩkũyũ-inĩ baba rĩ ũngĩrora quality ya atongoria ithuĩ tũtuĩkaga gĩtheko no wega ndũĩ tiguo Saturday gwagura na ngarĩngĩrwo na gĩtũcũ rĩu ihĩ ciathambagio Saturday twathambagio rĩmwe kiumia rĩu nĩ hĩndĩ njega atĩ ya rĩrĩ ya ithuĩ gwĩthamba tũtarĩ na baba ya kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tũroiga nĩwe tũracenjania mbunge rĩ ũrarĩ mbunge nĩ araragia kana ndararagia quality ya gavana ũyũ rĩ tigagia tũkire tĩ nĩ arumaga itinga makĩria rĩ kana kenyitĩrĩra igoti either rĩa UDA kana rĩa Azimio kana rĩa Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩ tũkuga rĩu rĩ quality ya andũ atĩ andũ aya nĩ tũronire nĩ tũkũbatara andũ mena quality thĩinĩ wa mbunge ũigĩrĩrĩki no ti kuga atĩrĩrĩ atĩ single mother kũraragio ũhoro wĩgiĩ single mother ihe niĩ ndĩ thigari ihe niĩ ndĩ kĩ niĩ ndĩ orphan atĩ we've been promoting people to incompetence ũkoya tu mũndũ nĩ ũndũ wa tha na tiga ũguo kiugo gĩgĩkerwo atĩrĩrĩ reke tũmũthure ageteithie in fact ĩrĩa ndarĩ MCA we nĩ wathurĩtwo ũguo nĩ ndathurĩtwo wathurĩtwo tondũ nĩgetha ndĩteithie mũno koguo ndigũkũiga atĩ kaũndũ kũu gatiarĩ kuo tondũ nginya twĩ mbunge itũ kwĩna ma MCA makĩria ma 30 athure ndiaiga atĩ matarĩ kĩi kana kĩi athure macagũrĩtwo na sympathy. Kwĩna ũmwe waĩra tagwo nginya shati moja wanyita atĩ tondũ nĩ warũĩ shati moja nĩ ngũgũcagũra atĩ naigua tondũ wĩna kĩi atĩ mwana wa single mother nĩ ngũgũcagũra na reke ngwĩre ũndũ ũmwe Ndĩritũ nĩ warehe debate ngoretwo ndĩ nayo mũno atĩ ngũkũmakia ngũgũ surprise ngwĩre Mount Kenya yothe atongoria arĩa othe tũcagũrĩte no tuna professor o ũmwe tu na nĩwe Kindiki gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũthomu no ũrĩkũ atĩ ũngĩta ona MCA arĩa othe athure ndũngĩona nginya doctor asmano no rĩu angĩkorwo ũrathurwo nĩ ũndũ wa kũiguĩrwo tha tabotige oro ũguo mbunge ĩrĩa ĩkũu Kĩambu thaa ici no kũrarũgama okay koguo nĩ njũĩ nĩ gwĩtuĩka objective mbunge ĩrĩa thaa ici ya mbunge ya Kĩambu ĩrĩa yarĩ ya Waititũ na we warĩ mũrata wa Waititũ mũno kwanza na no mũrata wakwa nginya mũthĩ ũyũ we warĩ bourgeoisie we nĩwe warĩ mwathani thĩinĩ wa wathani wa Waititũ okay na rĩu wathani ũrĩa wĩ kuo thaa ici rĩ mbunge icio rĩ ta he ũhoro wa quality ya leaders arĩa mekuo thaa ici ndĩrĩ ho tondũ ithuĩ ngona twĩtũgĩmbicia na Waititũ na Nyoro nĩ twarĩ na MCA makĩria ma 27
marugamaga na msimamo umwe na aria mari the best assembly ria ni ngiuga yari ya Kabogo ati no igwa Karungu akiaria haria ugathikiriria ukaigwa Bruti akiaria haria ugoka ha Kabete ukaigwa Kadange murata wakwa ikiaria haria ukona atongoria acio ni atongoria mena ocamba twoka gwitu ni twanyihirio twikinya 27 thaici ndirakwira ungitama MCA no atano tu kana atandatu mangiuma no ocamba marie ati ginya kwina mathina maigana atia kiambo ona nguria MCA muri na with due respect umuria Wamatangi KIA to ne okiri akira atumia itu ni tukumuhe kandi ya Wamatangi bathena yanirwo nima ukimoria mawaiga no ndamiona no nguria ginya mutumia wothe kana ari aheo kiria athi thiftari agatungatwo na kandi ya Wamatangi aukira ndari atungatwo na titakangata kia uria tonete horo wayo woko wa moria atiriri ni ndita muikari wa witeithio urahe boso urahe tucui ndware kuna ndi mukobori Suri imwe tungitua ku abotige wahanyukia muno sire basi yaku muno yes jui na nguru iheagwo ginya andu aria marako ni ginya witeithie wege kundukirore mbica ona ginya andu witeithie ginya kombori me witeithie mundu akuiga ko twetaga uguo maheo maigaga gitinga hare rithia andu mathia na ngari hara tugura tondu aya maheo ona mundu ucio ndagikiaga we no ngothuirwo Wamatangi ndibuthuire ni mwana wakwa muno na ari senator wakwa na with due respect ni athondekete maundu megie ECD anake makeheo cukuru wetu ukona mundu akohethe uguo akinyua nako biru ya ndoyi oi nigakorwe gaka Ndakira atiriri bebereke no ngari ndu inyuothe kwanja inyuothe muri akiambu na ni tumwendete muno kwanja inyuothe na ndiwe niki gitumire mbase tu anjitire undu akiambu no wega nima uguo ama ucio ni uhoro wa ma ati mundu akorwo ena gakurwe kirabu tukorwo tu na tuguku na njugaga atiriri tukagurwo nu tusuire haya hau ndakwira atiriri na njoke ona kwe mataima nacio o hau ona ungenda tariu ungimenya atirathi kuria kawa sukari tajira atiri muikari wa kawa sukari araheo gakuru ya twariku igutire state seat domestication yes guti domestication ni populism ni hawa Wamatangi no jeta kumenya andu acio sukari ri andu sukari ni moyaga nguru ni moyaga tondu aria moyaga yuthi no igoku sukari kwina yuthi ya kamagira for example mahoka makoya na nikio raigua atiriri mundu ni oyaga kurwe gaka aguthina ko kirafu akaiga gakurwe gaka ni 1,500 koguo he kegi ya 1,500 waeke gakurwe gaka ona matiumana ho no na ho mahere no togoko tu ndanoka kamwira atiriri Wamatangi no aheana ngurwe miaka iri itatu ithi thaici na tucui no nyende uke utwire atiriri ndathi witeithie heanite tucui 15,000 tondu thaici niguo aratwira heanite 15,000 tucui kuria witeithie wodi tuwike times 60 kou ungiuka mathabu ma na ihenya uke wike 15,000 pa wodi times 60 Wamatangi aheanite tucui milioni 1 Kiambu tucui milioni iriku koguo ndira expect atiriri aiko nguku ici ni irarekia tutiagirwo ko ona ni rekia tugacui kamwe muthenya itumbire mwe muthenya koguo twina matumbi milioni iriku milioni 1 kuma Kiambu no kahaha wa kuna market ona tiga uguo twarekeiri kuna ndona mundu atuga araria nguku ya matumbi we matumbi ma Wamatangi haya alafu weke gwire accountability kira gatuma riu ona mwende kunjokia region ri uma miario rararirio ndiraiguire ngata ngoikara region ikara mwamakia makiria yes tondu andetoiria haria plants gicini haria hanyure ni haria na kambuni ya bacon yes taru nona mathabu macio watara ndagaria kuga atiriri korwo idea ni end to end gukorwo kwina market ya matumbi milioni 1 ri indu kuna tekiko ri njiga if there is a market ndenda kumuhithia kiu tondu ndero atiriri no nginya nyambe turengo igoti no me turenga ku igoti ndaike maitu ngoda kuga atiriri Wamatangi ekire tucui ugaga atiriri ndakuye gacui gaka kamwe karirekagia gathondeka ECD haha ugoko kanyenderia tu matumbiku ko ne akimera meciria-ini make nionete thoko haria gutwara nigetha ECD weke atia ngiuka ngimwira atiriri ti matumbi magite ma gusupply oya atumia ayo mere mamu supply ECD riko matumbi ma ko issue itu ti ngurwe nacio wakerere ona tutaimete hakire ri ona nguku haya ni waheo nguku waheo nguku we hamutu itondu tungigaye kinya twa kurekia matumbi igutire kugia na iganda riu ndirakwira atiriri niguo ndiuga atiriri we aroka atiriri we ndarona long term
Ndarona long term. Arona atiriri umuthi ni mwakira ndamuhe tucui ni mwakira then that's it. Na nikiona ni uratwara nginya basa. Gicini tukireke tu oikerie tucoke. Tondu ona inywe ndaigua riu tandu. Niki matukuya. Niki gituma ndeto icio andu akabete mutiukaga muri aramure maitho. Muri araciurie maitho. Niki tuma tutuike Kiambu. Oroigie tukorwe na tucui. Ona kuona kungenderirwo naguo ate county ngima gaitirwo igata. Ni igata. Live. Nginya kuria tarabatarania nginya na yothe. Kunge na kuoi gugeitwo mai ma ng'ombe. Ti thumu gicoro gigiuka gigiitwo kiharo gigiitwo kuria kunginjira gwate ningi county ri ng'ombe ciathe chagwo na hormone mekamwe kaigana ogu. Maundu maya ri ni make. Ati ningeti no ite avocado. Ni kane fuete. Kane ewe geta gwate he fuete kana kire. Ni kane has. Ni kama umenya ndeto icio ningi ndaigura kama uri ni akuria mainafo na ningi na akuria mama ni ndemetaga avocado mama uri atumeta kuria gwitu wagukorwo kwina projects hihi magava na maroya tondu ndungika audit taru geita avocado no shugoka aya mataraga mathafu maugi atiriri ati no aheanire njui 15,000 ciiku no aheanire miti ya ma avocado 20 no shugoka gutara no he ndaitire ngonia cigano ona hena kiganda ndirwo kirahandirwo kiganda giatumite mbeca nyingi muno gia guthia thamaki ati kuma riria giakirwo githite thamaki igire thĩinĩ wa wasted resource niki giki kirathie na mbere maundu macio nimo hitubatie ukorwo tukiaria tugithie githurano ne aya mugukorwo mugithura mweri 10 wenana 2027 tuikirie tugicokeria kahinda gatari haraya. Tachia hao mwiroreri wa Inoro TV kuma musi munene wa Beijing China goya mwekeo yugo gucokeria ngatho we ukoretwo ugitwarana na ithui ikinya kwa ikinya miaka 10 ya umemerekia wa ceceni ya Inoro TV kuma moboro o nginya tabarira eginyaniru na tondu ndugu ni makinya ngakwiboya uthie na mbere na kukinyukia na ithui na tuthie na mbere na kunyitanira. Bũrũri-inĩ wa Kenya majitaga mase wadia wa murithi ede musi munene wa Beijing China diretwo shishi shaho ugo ni kuga muiretu mukeni. Mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Mpenzi msikilizaji wa kaunti ya Embu, uko tayari? Wimwaro FM ikishirikiana na Jipange na Viusasa inakuandalia msafara wa kukata na shoka kwenye mtaa karibu nawe. Tunapasua kaunti ya Embu mwezi huu wa Oktoba. Jumatatu tarehe 27 tunaanza Moraro, tuelekea Gashuriri, Makima, Mashanga, Mutuavare, Kiritiri, Shiakago, Liando, kisha tumalizie Kithimo. Kutana na wanahabari tajika wa Wimwaro FM wakiwamo Kabuteni Murimi wa Kamwendia, Mr. Big G na Baba Njeru KK. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa, nayo mirindimu ya burudani ikiongozwa na DJ K Bush. Kwenye mix wanamuziki Sharon mtoto wa mama na Warugeko Mwene. Tuna zawadi chungu nzima, usikose. Njoo Jipange na Viusasa. Migoda dethiraga negoro igiaga na nikio ithue Maonalads Limited turakonehera bloti cia ngiriga na rimwe iria ni cia 1/8 of an acre kuria Kinamba Nyahururu na tugatwara andu makone Saturday no o ringi site visit ni Saturday no na ndukariganirwo kuria Kagudo Road twina broti cia 600 kuria Muiga cia 500 na no tuhurire thimu 0701 82 82 82 0701 82 82
82. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ndakugeithia we mwega chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited ni ukoretwo ugietha kundu ungiaka your dream home na wajie guikara hau kundu kwina mai thitima na ni wenjeirwo borehole na neighbors mekuo ndugethe ringi tondu riu Ewama ni twikinyitie Joska Sunshine hakuhe na Mama Ngina Children's Home ndagika 22 kuma Joska Town plot cine cia 50 by 100 waria kashi ni 800 installment ni 850 tuna migunda kundu kuingita Sagana Girigiri Naivasha Manaja Matu Ebu Ibirikani Kajiado County tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucarire ofisini citu Kiambu Town njira ya guthie na Ndumberi Ewama Properties Limited muthingi witu ni kwiho Ugienda rwimbo ruru rutuike rugambi thiini wa thimu yaku hihinya *860 *282 hash no ririkane Inoro nikuo mucii wa aini othe. Twina muthuriti gicini na nongari na macharia na ni akiambu andu aya tanjira atiriri gicini tondu ukoretwo ri wa ODM na riu ndenda gukirora agikuya itu uguo na maitho kirema kiuria giki baba ndarari thiini wa Senate ndarari thiini wa bunge na ndarari thiini wa power tiga hindi no marageithanirie no tutare thigari ciake ciganona no tutare Sifuna thie na mbere no tutare Bandi na andu aya ni andu mari thiini wa bunge matiarageria nja mihutate-ini na makarugamirira muthuri ucio na makarugamirira kiama giake riu niguo ndirageria kwiuria atiriri gicini ni kurerwo mutigathuri aya ni athigani aya mahana bunge ri ndiaragio na Gikuyu na aria maragia Githweri ni atare hi ni rita ritu ria mbere na ithu tukorwo twina andu mahana uguo kuga atiriri ti horo wa baba itokurira twika atiri he kurarwa ati siasa cia Gikuyu ni ragwa na muthurire thigari moigua mungabine maundu no mathiuria siasa iria cia neko kungiri no tuciikore no ri ma Senate gici kejoke thutha indi Theret Kanyingi twamuthurite uga kuria wa Kanyingi indi twamuthurite MP na hari mwanake no nake ni acokirie gitagwo Kinyanjui magiuka harambe handu Kinyanjui ari engineer ari muthomu akiuga atiriri harambe-ini ni ndaruta ngiri 20 na nie ndienda muhe kura ngamurugamirire bunge na mumenye ndi wa Singumatha Kanyingi okira kimura Kinyanjui toka ndakurutira ngiri 200 na niweka noiga wi muthomu no gite giki kia bunge ti horo wa guthoma woima haha ugethe thoguo we nduhana Jesu ni akiugite no wa Singumatha na andu magikena muno makiamukiria ndeto icio niko kore muru riu ini na no ni athurirwo Kanyingi aketukire ni moigwo ni engineer
no we ni ana ngiri magana meri oiga era kinya juaga ithe tu ni gano wasi kumatha agoka harambe nyanja koiga tafadhali tuthurirei andu athomu ona ndi muthomu nigetha ngamwaragiririe bunge kanyingi okira koiga God is good all the time akoria thiriri githungu kiu ni gya thoguo andu magake na makamuhe ogo ni comedy ni arutaga wira okay nerehaga development on the other hand athurwo ri gutire CDF iri yarugama rimuru ringi tiga yau ya kanyingi no kanyingi hindi kwa na CDF eni kanyingi ale athurwo MP akirio mathurirwo na Uhuru yes riu ri bunge ri kanyingi ndoimire aritie na nikuo kuhitukagia mawatho ithue turera gwatiriri ni tuthuria andu meguthi kuhura batoni ire ya Raila thigari o kuria woima ka wi muthomu thuraku maundu thigari na twarikia guthura mundu ri tukoiga ni arathurirwo ucio tutina bata nake nie ona itari wa thirikari eno ya Ruto ri ni ndamenyire Ruto athurwo Mount Kenya akiingiro uguo no andu mekuga ti mwega tondu ithuĩ tuthuranaga against ithuĩ tuti uhoro wa development tari Uhuru ni ararehete maendeleo muno agekira rami ona we no wi gutiri kundu gutari rami no horo cio bare muroiga murekira rami no wa proposite na ekaitukio no andu ni marikirie nake ithuĩ gitarukia Mount Kenya no muhaka tugie na mucenjerie wa guthura andu mundu agokaga akoiga cera ciakwa ni ici akoiga njitagwo ndiritwa ihura family yakwa nino ndina mutoko ayo na ndina nyumba iria mukamba mugathurira integrity noti taki ati tu ni wendia thukuma na haha Githurai market watonga agura pickup igire ati wewe mutongoria nduri mutongoria ati na ringi ni pickup ukombete andu matiramenya itu ithikiandikagwo ni cia gukomba twethe atongoria mena ikiro ona ti aria mekuo ona githomo ri ti kiiganu he maundu mangi bathe githomo ni kiiganu kana njira imwe ni njira imwe no ni nusu muringoti tu mundu tariu angiko githomo ni kiiganu ri kai digiri cia mugambe ciari negative ithe ndai na digiri mugwanja na jogere juge atiriri no athukirie ni guikara ikarire muno ona ni athukirie buru githomo ti kiiganu ugi wa kumenya uria andu aku mendaga tau tondu ndi turana deputy governor wa Murang'a mwana Kimunyinyi aranjirie ithuĩ tutingigurira andu ng'ombe ithuĩ twina policy ya kugura iria ithuĩ tutingigirira andu maembe ithuĩ turagura maembe end product niyo maguraga uthi ugethe ng'ombe na kuu na nguruwe tukuguragira nyama no ti uhoro ati tukurehere nguruwe no na kaundu kau ni kega tu mundu ni ariheaga mihango tu kirikaniro kiroiga atiriri thi ugategetha tu reke nguhe kindu gia gutega thamaki no ndingikuhe thamaki mwathanire wa Mount Kenya no mwaka tucenjie ni Maraira akinyio hau ni andu ake ona heana certificate utuku tuona kenera akiugaga ngwenda ng'ania na royalty ti ati arathuraga andu othe toto woka hau ri andu ni marahakanaga niguo maheo nomination certificate nie ndikuga ikana sa tu ndirari womo amwe mahakagwo no kiama ni mundu akire murataguo no ihoro na tutinda nawe ningimenyaga maundu maku mothe kinya no horo no age kumenya mothe no ndu uhoro wa ning'ania uranomenetwo ndungiaga insider information very good tikuhakwo ni gusupport kiama tu nake presidential candidate yogucio ri ni enda kuhaica ndege ageke campaign mu support koguo ni gukana burungo ni uguka kana utana ona tigotana ni contribution wira waku thiini wa kiama kwina lot yaku kwina contribution atiri ona to kuu ona ni kwegega gwi kundu kungi mundu athia thengi gukomba no ni arari na royalty agathia kuiga tutikwenda ng'ania kau kira giatumire ere
we Badi abawehere ne wanga niki kya mu informire ona Badi matiarugamite na wanga marugamite na wanga akidero Kidero atakirwa haki ya magitu. Oh. Ni endaga riri ni arendaga royalty. Tume na ku uke uge ati ni ndaingira ODM na heo tigiti. Ndangirete ni hari andu a kiama. No guku gwitu mauti Kenya ri ti andu a kiama. Ni mbeca. Ni andu amena murangi. Ni andu aria mena ona riu he kiama kirerwa atiriri. Jetereire njigite mbeca haha. Goya na gwe kiama kirokire ni ndiguthinda ngikigweta haha ni kuri sofa andu mahumite marutire ni kurugamia kiama marutire mbeca makihara na gitiri kiramba ngiondo atiriri teke twarie cia baba na kiama kia ODM muthuri ucio akarora agathura Sifuna ndigwiciria gwi kiama orona kimwe gitangiriria Sifuna ASG yes wiriganirie ni ODM ugeroria band ndera gwati nyarari na capacity ya kuandika budget ye wiki budget statement ni uria aikarite akamemenya muthuri uyu agakinya handu akauga atirire okay riu ri tondo atatu kuhotwo guku rugongo ri teke njokie thigari cia kwa matura-ini ukaigua wanga kucha president agacerete agadio na maita maigana Orengo okay Professor Nyang'nyong'o good twakinya hau no ngari tutigiuka haha gitaro tukaha tukaingata nderi twa mureithi na aria very smart lessons learned niki hitu ngiuga ati baba arahanaga o no baba ri twamuona ri kwi kaundu hihi ona ithu tungithoma ati ona ikorwo mwene kiama ena favorite sim no ne ararora capacity ya no totaru ngirora ri andu aya eri marato heria yange marakire na gukunja no andu aya eri maraheirwo giti maraeta experts Badi na mwanake ucio ungi uri thiini wa energy gucia contribution ciao ciari cia koro muno thiini wa bunge ni kuga ati andu aya aruta bunge andu turonaga ati ni maramenya maundu ma bunge ni maundu mariko na ithu tungithoma tugithie githurano gwiciria baba ni arari na riri na ugi wa kuona njata ya mundu na kona potential ya mundu na kona akahe mundu cio chance ungirora mundu ta Sifuna ndimwendete muno tondu ucamba muno na ndetigiraga na koragwo na backing ya facts koguo ri ngona na the other time ndokita ni ndakuria atiri ndiritu ungirora bunge andu ari ingi maumete gitaro-ini ku the Luo community ni andu athomu na matire guoya na mewo camba muingi ni mahota kuruirira ki ihoto na magatwara utongoria kwao undu wa keri ni atiriri githungu kiria kiaragio bunge na budget ici ri itiukana normal English ati the boy went kana Mr. Kamau kana ki ni githungu ukubatara gukorwo wina uge wa iguru muno digiri ni njega uguo gicini arauga no to ticio muico ngeuga atiriri it is a challenge to us twigikuyu na ona gikuo giki kia babari ni turonio urumwe muingi muno na ni go challenge gikuyu tukaria rwario rumwe tutige kuhurithanio tondu andu aya gwakinya ni ithurano baba uria araugaga matikararanagia koguo ni tugucaria ona ithuĩ loyalty uguo raiga gicini uhoro wa riri ati grupu-ini itu he andu njoe gicini na njoe muthuri uyu murata witu na nderitu na nungari tuge aya ndanyita ni twaimira gwito ndona ni mentorship tutari ndiritu gitaro-ini gia Central ukona we are very territorial ndirona atiriri da model kaire tuge thutha wakwa ri nigagoka kangire koguo ri we need very selfless leaders mundu urona beyond giturwa kiu koguo ri mundu wothe aria me thirikari-ini na andu aria makoretwo na experience nene muno yo tongoria thiini wa gitaro gitu gia Central tunyitane guoko taru nie ngo ni ndirenda giti atumia aria me mbere either nie ndathie kuma pasu nigetha mahe mentorship kana mandeithie kana manjire mamanyite guoko ri gutigakorwo na kurora ati nungari ni eguka ahagure nyita mundu ucio kionaga atiri niki tungiruta thiini wa nungari that is the only way tukwiteithia gitaro gitu giki gia kiria na tugi atiriri oria ndauga atiri mugikuigaga ona etagwo atia utatiga ndakora
angekorwo gikuyu-ini tutikurora mbeu njithi iria cirakunuka tuma mold wega tumahe mai na tumaitiririe na tumahe platform then we are twafelera o haho turambiriria no ngoria tirire taki toiga githomo tikeigano ona miaka ona we wasingo mother kana we muthini ate ona we thiri to muigano mathina ma centro ni maingi muno maigi utongoria na ngukwira hena maundu baba ekaga muno na ndakanagerio nimo na ina kindu gitagwo institutional memories ni inya muno ungiatwikire governor kuria Nyanza utabite kugera giti kia MP kana senator thio tuguze wothe wone koguo konita uparanya ena blueprint ati ndari assistant minister wa planning ko planning ugi wa planning igi ureha hai ugika atia waga atatwikite nginya governor ari MP na aina institutional memory akamenya niguta kuhura kona niguta kuhura kona nyigira ki haha woka warora akina Anyang' Nyong'o woka warora akina magavana mothe maria meku kuria Nyanza mena institutional memory ya uria kwagirwo guthie na uria mangitwara bururi wao the problem ya twina guko gwitu ni maundu meri ndaiga tutie korwo na mentorship hena kada nyendete muno etagwo Zak Kinuthia wa Murang'a tutire political tutirainagi tutikorwo twi hamwe no kada eyo inginyito imentwo no itware bururi witu handu harahi muno wa mugikuyu hena kada itagwo kururia MP wa kuria Gatundu South Gatundu North IMCA wakwa no usaba ucio wake ni usaba ingienda kuona amentitwo utwaritwo mbere hena mundu witagwo ni acenjirio agitwo Ngũnjiri uria wa kuria Nyeri mundu to ucio ni arugamaga na musimamo kiria twagite guko gwitu tutire nginya na mundu ungiuka kuku arie wone mundu ucio ni aria point ndenda gukwira ngwire atia hena kaundu kangi tukorwo twikite guku central tugathokia every election tukana kiama kieru koguo ona ungiuria thaa ici ni ndi wa UDA no rutugamire UDA guku Kiambu ona ni ngukorwo ndina thina kuruga koguo gugakorwo ati ni ndakorwo mentored politically nginya hare hagireire I will take time koguo ni rwa kuhiuria tukaga atongoria guko example na murata wakwa akoragwo PS ucio etagwo Fikrini Jacob no PS wa youth na no nyende umurore ni areka wira wega muno na erutire wega muno ni undu mundu ucio amentwo ni atongoria tofauti akinya haria ati nginya to thai Australia tiriri derito ithi twitagwo ku centro twina ma PS 16 no 16 ni anini muno urona makiumira guka guko gwitu woka warora koneta Fikrini Jacob anyitete Kilifi one man akanyita Kilifi ni ndi kuone maga no ikane na utawutira atiri hare hena kaundu mungiteithikira twina maciesi guko gwitu manana sijui mugwanja ni maciesi maigana mokite guko gwitu kirima-ini gutuikara na ithui gututwara next step na gututwira uria programs ya thirikari ni kigi tukina kaundu getagwo jamii mashinani tutonganire PS Muthoni ni atote kunyitithania tukayuria ni niguta kuriania na PS Muthoni niguta kuriania na PS Alex niguta kuriania na PS Bogua ni atuheane urugari toni turoni hena gap ya mentorship tugu no nyende muiritu to uyu agatwika women rep code fulani agatwika women rep ena kauge nyonete akota push agenda cia bururi witu mathuritwo ni merit taruta babare Fikrini Jacob niguririkana akiingatwo kuria Masai Mara University agioka akarikaria kuria Pani University no arejo ni damu no ni baba kumunyita ukomena joho ungirarorire kiugo kiria kiragwetagwo na niguo ndageria kuyuria kana gikoine turia tutacio ri ungironi andu othe maragia mathiko-ini makeri moigaga akinjoya kingi akinjoya in fact that's true badi agatware nake haya ungirona andu acio othe wanga othe umarore othe mentored othe nginya babu makiaria othe woka ikoyo-ini ri 2022 2027 ya 2013 mamentwo ni Dr. William Samoei Ruto ni Ruto mwenye wa mentor andu ake kuko ona kuuma mundu utare mugikuyu amenta atetia riothe mena kahia gikuyu-ini ri matina mento rugo karigate ati gikuyu-ini ni kiririri ni kiri ruitho ni ruitho uri wa Kiambu kumenya ruitho atia ni ndikurigwa ruitho ni riri mundu iteciarire ndingimenta toguo agweta no agweta andu aria angi ugekora ati ona ria riu thaa ici megukoo magitongoria siasa ti ati makuritio ni agikuyu gikuyu-ini gicini
ati baba ri ni junior wete andu ta Mobingaru akoya andu matiganite ona korwo hihi gikuyu-ini maundu macio matingiraetekirire ironania siasa cia mugikuyu-ini ihana atia itondu riri oso Uhuru Kenyatta twaza 64 years tungiuga ati okay tuonie ni awamentire na tutaria uhoro wigie ati ona kana Kibaki haya tu ministers ya yothe uragweta ri neigana ingeigua atiriri he ndaiguire minister ng'ania ri taru keinde murono ria kurerwo atiriri ona gwathie broad based na gukiongererwo ma ministers ri gikuyu-ini ri na andu acio agweta ri ate matiteithĩtio na hatirĩ bata wa gũkorwo twĩna nĩiguĩte mĩario niona ministry by the day gatirĩrĩ korwo merit nĩ gũteithia thirikari rĩ kana toguo agua fikiri areka rĩ atĩ gũtirĩ ũndũ wĩnyitĩro ũroneka na nĩkĩo na thirikari ĩrahũrwo niona ndĩga nona ministry gũkaheo mũndũ oĩ ministry waheo ministry ya health korwo wango ũkorwo na expert wa health angĩkorwo nĩ gĩthomo ndukaheo atirĩ ndĩritũ tũramũhe na we ndũrĩ bundi na njoke njuge atirĩrĩ he kaũndũ kangĩ nyonaga gũkũ thĩinĩ wa Africa na globally njuge atirĩrĩ ũmenye population nĩ yohiga mũtingĩtuĩka mera tũtuĩke ngombo tondũ tuohiga mũno rĩ nĩ mekũremwo nĩ gũtũ rule so that's why ona mũndũ ena njĩra ya kũruta andũ rũĩ no ego create ke undu ugigutumuturia hau rui koguo na kau ni kaundu gekwenda kurorwo onaguo tuikirie gicini kurerwo atiriri ni twakuta iguru haya ona kwina andu maruga atiriri thina ni atiriri kwando nao mahetwo ite no ne maraitwo ni nyama iria igitaro-ini yes wini no ina kingi no kaigwa tetara thirikari no ri thini wa thirikari riu gukariga atiriri ukiri wake ndiuka no anyita kiundu kiu ona bane hau ona ngwenda gukwira atiriri tawe na mu I usually want ninyerete muno kwaria na board practicality hena murata waku guka guku muno witagwo Kenta mwakuria thika ni ndu agutwika ari kanjurai ni ndu agutwika ari this name MCA ana twika MC na this name MCA mundu ucio ni mature nginya gutwika gite kia mubunge no gwitå gå tumete ndendo meta na tutiaretie no ni ndenda korora atiri rucio ri tuhuana atia woka wauga atiriri ati tukaga tukorio uthomete tukagira githomo value na kio ucio dasoka ndakwira atiriri guko gwitå ugita direct ugita ma professor no ita professor umwe tu professor Kidiki ndukoka kuya kuria jinja to na by election hype no ne ndera tu by tunine kwa na professor wetawo mo study na tu ino ngitwa nake uria to sawa by the athomithagia university ikwati na ni tu maratathi make ni clean no tu ina munge ha wetagwo kwa igũrũ na matathi make maya na cira ni tu mundu wothe wajunja ni mundu no studies for ndugakihore kauguru no rere bacaria ukiri ari gukorwo professor tikuga atiriri you are able to perform gotu katiriri wena professor ungitura library na ndurathoma mabuku ngokaga kwa atiri ithe goko gwitu ni twagirirwo ku embrace githomo na nikio na thaici thatiriri ati ndirito ni ndukienda akura ati handu agwiciria murata uyu witu athie guoi no nyenda hingure institution ya capacity tondu kiri twagite ni riri ni capacity building ati ithu ina atongoria ega muno tae ni ngurora wo gadi maya muthenya mwe ngai ni ukandeithia ndatugakiria hau ngatuika ta ndirito guchia kwa chihota kuigua ngatuika ta ndirito ati ni ngaruga moguo ngari ya point yakwa ikahutha bururi na point wegaka so ni nguga atiri mundu witu wakirima policy na mathina maria maingi twinamo ni ma policy na tutingithondeka policy na kuhena tusuina tukure na basari tuguthondeka policy toria turiagira CDF ni undu wa mubunge wari na kioneki kwaje basari yagirwo no anyita riu tukauga atiriri reke twicirie atiriri mundu uyu witu wa Kiambu ni atia tungika nigetha rucio rwitu rukorwo rwega tutikahe tunginya ni Machakos na ndari taru kaundu karia karathie na mbere bill CDF yerekeire kweherio tiga bill iria a senate ngwiciria ihinyirio gwatuika ni nginyagia mweri wa 6 andu maruga atiriri ona batie kweherio yahi gutuika ni kweherio niguo riri tuhote kwamurania mundu uyu aute wira uria we wake wira wake wa kwandika mawatho oversight wika oversight na representation not yet gutuika gete wira uria munene hihi tuonaga ni ati ni ngaheana formu cia basari imagine kwaja guthire kindu ndurite njugite ta
basari scrap wa CTF ndurwa utawira wa CTF no kire contractor digeweda tundu no okorana ne ogoro no scrap munana wako atana thirima ucio rari wendo wake ni tumagwo thukuru ni niguo njugaga direct na ikamanejwo ni county muno ni county no ne devolved function acha atiriri maundu mothe matuika devolved ndaika ya mwicho ona thirikari ya gura ndawa ciothe ni devolved maundu mothe mekwenda ta devolved ti wenda kaundu wenda kibande ugathi headquarters cia thirikari nigiuke hau akuja na ngwire undu ungi tu hatuka ni siasa muthenya uria wikia wa kura ugakinyanira mostly uke ha thimu-ini kana gutuike ndungithima kiria kilomita wikia kura ri mauti Kenya gekorwo ina bacigara igakorwo ina bainya ithui ni wikia wa kura tukuhiriirie takio ima hau githurai ri hena boda boda hena tuk kwina rami ugathi ugaikia ku aya ge mundu imagaja akerwo urathi guikia kura kilomita 15 kana 10 makaga guikia kura ni turithi hau andu acio mohige thank you taburuga niguo twikirie ri he kaburi getagwo Albania kaburi kau kari thiina wa USSR tene Prime Minister wa bururi ucio wetagwo Bajram Begaj narathurire kanyamu karetwo DLR an AI system irita minister wira wako nwa kurora gwiciria tone mbere anagarutie muno kumutaithiriria hari maundu macio ni undu wa kindu giki twitaga interface ya andu ati ni njui minister riu gaka kiria kare kawira wako nwa kunyabara andu ni kabot gakanyabara na gakurate na wira wako ni uriku AI kau artificial intelligence ya kurora ungumania na inefficiency na waganu thiini wa ministries irwaji turadirika titola twina minister ati XY ati George Geshini acha ne kanyamu ka artificial intelligence gaikara wira kono akurora nthia wira uramenya uria kurathie na mbere kwina ungumania na ni undu ungikariria iwacoka kahe prime minister report now President Dr. William Samoei Ruto no ugie na such consideration ya kugia na minister AI artificial intelligence agutaithiririe hari goodwill ya maundu maria marageria na mbere no kiuria na andu matikoe gaka ni nie ndoiga gutire mundu ungiugwite guku tondu andu ni marakama na thara wene ni nie ndoiga atiriri no tugie na minister AI thiini wa bururi witu wa Kenya agikorwo twi serious no horo igie governance ira kwagirire na kurwa na ungumania twikirie tugicokeria kaida gatari haraya na nikio tumiraga ino na university twikirie tugicokeria kaida gatari haraya Woza. Hey, ati nini? Eni, ati niye getwo Jonato ugekonyore. Na niye getwo Ses the Fiesta Gas. Kurehagira show ya mwanya muno itagwo Mwigangaro. Na tui haha gucokia ngatho cia mwanya muno. Ni undu wa ukorwo wina ithuĩ miaka 10 ya umemerekia. Kuri fans maitu mothe handu hothe Kenya yaruma ona diaspora tukaiga ithuothe. Happy birthday Inoro TV. Ni Kenya Bros na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Haya, leo tuna mugunda mwero Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mugunda oyo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na broti citũ ciothe ikoragwo na rĩndĩ title deed. Mũgũnda ũyũ hakuhĩ mũno na barana nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O proti na title. O proti na title. O proti na title. Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe taraire. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Yeah, it's called pivoting. So they are pivoting to Kenya, which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly, a UN assembly. And I think for me, that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Niye jetagwo DJ Mark George Msapre. Nani mwingine wewe? Niye nani getwo Joy wa Macharia na tariki 31 niyo 31st ya mweri wa Oktoba. Inoro TV twina good news. Guess what? Adwasagana netoro kasagana tariki 31 mweri wa 10 goko no crash Riverin Sagana tugakorwo na aini aingĩ muno. Aiwo pile motwe wage Inoro at 10 miaka yothe 10 we wa bata we wa goro. Niye Jonato Gikonyore gakorwo ndi MC waku na tumagaretio ni atangathi aria wendete na njira nene muno a Inoro TV na Inoro FM. Watira tuguthekerere ri tukariro na mwagoyo ni ugakorwo Inoro TV, Inoro FM na Views sasa. Inoro at 10. Karibuni sana. Irinda liganero riria ndakwarageria. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends or romantic escape. Or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta no tũkinye harĩa tũkinyĩte nĩ tuonaga tarĩ irooto twarĩ nacio no we ndũhana mũndũ tũteithie gũkwĩhokaga tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*287#.
Nĩ tũgĩcokerera ikereka ritũ rĩa mũthia na tũkendera ciana citũ ciothe iria ireka kĩgeranio ũhoro wĩgiĩ ũhotani na gwĩtuĩka atĩ ona ningĩ no wega na ministry ĩkorwo ĩkĩrora ũhoro wĩgiĩ ciana iria ciĩna mawathe gũkĩra iria ciĩna special needs ciĩna autism kwĩna dyslexia na twĩna mwĩhoko atĩ onacio ciana icio nĩ deserving maheo full support nĩguo tũhote kũ realize deserving potential ya ciana icio na kũ recognize atĩ onacio no ciana citũ thĩinĩ wa community ũguo nĩguo ona nderwo nĩ ta Ruth nĩ principal wa St Patrick special school thĩinĩ wa mwena wa Thika na cukuru cio ciĩ nyingĩ na twĩna mwĩhoko ona tũgĩthiĩ na mbere tũkoragwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ aiding ũhoro wĩgiĩ ciana icio gũkorwo igĩteithĩrĩrio gĩcini twerekeire gũtũmĩra birioni 64 cia kũrũgamĩrĩra gĩthurano nĩ wiguĩte ũguo njiguĩte agĩkorwo bũrũri ta wa Albania nĩ ũgũthura mũndũ ũtarabatara ngari insurance bodyguard secretary na akarũnga thirikari-rĩ gĩkĩ gĩgatũma nyume haha ngare raini rĩu nĩ thuranagĩra harĩa garden estate atĩ ndĩra hakuhĩ nyambe hũrĩre returning officer ndinde ngĩthaitha andũ kweri gĩcini na tekinoronjĩ harĩa ĩkinyĩte na nĩ gũkorera kabũrũri kamwe ndĩkana Estonia gũcia kabũrũri kau nĩ gatũmagĩra ũikagia kura maita maingĩ o marĩa ũngĩhota no yaku ya mũico nĩ wetaragwo ĩto no ikie ndĩcirie nĩ gavana ũrĩkũ ũyũ okay si ũcio no ĩrĩa ũrĩikia ya mũthia ĩyo nĩ wetaragwo ciringi bilioni 64 gĩcini-rĩ na tũraria ũhoro wĩgiĩ maratathi oro ta maya tu nĩkĩ gĩtũmaga maratathi maya matinde magĩthiĩ gũprinterwo na kũrĩa nja gĩtũtirĩ na government printer wanyita twĩna tohoro ũmwe wĩgiĩ ta ruta M-Pesa kwa mũhiano kana mobile money ũhoro wĩgiĩ kũhorania mbeca citũ iria tũhoranagia thĩinĩ wa Kenya trilioni cigana ũna tũraremwo nĩ atĩa gũkama up na software tondũ nĩ njũĩ ciĩkuo na ĩkorwo nĩ mũraremwo mũtwĩre tũmũhe referral no tũmũteithie ta university no twagĩte ta university muone kũrĩ na systems ingĩhũthĩka to build harĩ igũrũ wa iria twĩna cio kĩgĩcini tũthurane na thimũ nĩ ungumania na njĩra kana kĩama kĩanyu nĩ gĩciragia maũndũ ta macio tũtũrĩte kuo nginya andũ ta mũcando magĩkua no ngĩnji tũtarĩ rĩu niĩ itanakĩona mbeca cia kũgũra ngaciri mũtumia nĩ anjĩraga gũtirĩ maguta ma tawa ngamwĩra amba ũtige amba itanjethera kĩna ngaikia kara maguta-inĩ ngaigua thitobu ĩnamo gũtirĩ na ngĩnji maũndũ maingĩ nĩ ngĩnji matarĩ no gĩtuĩrie ĩrake gĩcindi kaĩ kũrĩ wĩyathi mũtumia hea ũkamenya nginya maũndũ ma riko maguta ma tawa ndũtigane namo koguo menya maũndũ ma riko ngũrage nyama o mũthenya aca gĩcini ndambara oiga atĩrĩ takĩ tondũ ndiarĩ nĩwaigua kiugo kĩrĩa ndoiga tondũ ndiarĩ rĩu I'm past that nĩ kuga ndĩoiga atĩrĩrĩ rĩu maũndũ macio tũtindanagĩra namo aca ona ndimenyaga ithuĩ nĩ ngĩnji tũtarĩ wa kerĩ kĩgiria kĩrĩa kĩnene kĩho-rĩ nĩ ungumania he mũndũ wandĩkĩtwo nĩ mũhĩndĩ factory he atarĩ athiĩ obu-rĩ he kawaya acomoraga production ĩga slow down agĩtuĩrio acoka kinya ahũragĩrwo thimũ wĩha acoka mũthenya ũngĩ-rĩ agoka agacokia kawaya kau production igathiĩ igũrũ rĩmwe nĩ mũhĩndĩ nĩ angire ũguo akĩmenya we nĩ ũkũnyona wĩra-inĩ rĩrĩ igũrũ-rĩ agĩtwo wabici akĩrwo tagera nĩ twagũbuta no atigire kawaya atarutĩte andũ atongoria Kenya aingĩ nĩ kawaya marutaga we nĩ ũraiguire mũndũ ũrarĩ NHIF messenger agĩthiĩ gĩtengera na ndege nĩ tũraiguire ũguo ũngĩ ũrarĩ kamĩtĩ messenger atĩ athitangĩirwo milioni 100 tondũ nĩ system twaikirie nja mũthuranĩre witũ na ũtangĩkĩagirwo kũrĩa bilioni 10 atĩ gĩthurano gĩaki nĩ system nĩ ungumania twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna kĩndũ ta Safaricom
mundu Kenya handu hothe ni aricivaga mbeca kai system ya Safaricom getha ngituika niyo ya githurano waragania no andu matiendaga tondu andu aingi me high places ni undu wa ugumana taru no thikereni wiciria ni kwa andu atongu kana uthie runda ti kwa andu atongu uguo reciria mundu ona ni kuri utathiaga na ngari wira-ini amitiga parking-ini kundu kungi tondu aringithania mucara na ngari yake tingionana ringi mundu ucio ahega ngiri 20 no ena ngari ya milioni 10 Kenya riria gukagia na maundu macio ma AI ri no ti ithuĩ turi acerere ithuĩ tutingiora haha tiri mundu nguona maundu macio ni ciana citu cio niki mawage mwehoko aikorwo bururi toyo gwika u niki na indie na technology ha akiro baba ageria miaka twendi ari ngathi riu no ithuĩ ona ithuĩ tukugera ogacira no gwatuika baba ndendaga gutuika president no oigire ni aria tangatho ni IBC akageraga kugira certificate baba angeria gutuika president ni angiatwikire thikiriria angiatwikire na njira ingi no ti ya githurano ona njira ya githurano tabo thikiririe githurano Kenya ni gutangathwo gitangathagwo gikerwo ni ng'ania wahotwa ona ndaririkana kiuria hari handu turari o handu hena andu agima na kuroka njuku ici cia no kahotana no takahotana muthuri we wa miaka mingi ri auga atiriri gite gya president ti aria maikagia kura ni uria wanagerera na no ndronia kamugambo kau kagwetwo Tanzania one of gucio guna araria ga ni muborithi gucio ni munene wa borithi arariria auga atiriri ati ti uhoro ni uria wanagerera no wahotana tondu wira waku koragwo wa guikia kura uinuke nikio baba kiu nikio mwathomire atiriri no ko we popular no ndungihotana nikio baba rokite na nyamu ino ya Nandiko na for your information BBI na Nandiko ni brother na sister gutire ona Nandiko ndirona utheri iyo ni yathira tiga iyo IBC na abduction na kiri maundu macio mangi ma githurano gugu gutire libere no I expect to kegurie kiuria one ni mugakorwo mwena thiini wa thirikari kana mwena presidential candidate ithuĩ ta ODM atiriri wa ihura headmaster akuwa thukuru ndihingagwo ndu ungianjira kanasha nigo gucokeria ndi ya gucokeria gwire atiriri baba arahanaga bathi ya gicagi matirenda kwaria baba arahana bathi ya gicagi iria nguru irehage andu Nairobi amwe mamishambagia na methiini iragwa ni othe matiguthii wira riu ri tatajatire president akiuga atiriri netia tondu is a founder member wa ODM oigawe ni akwenda tigiti ya ODM no mukomwira thina kumunengera tigiti angibuja UDA igireri ndegwithurwo ndegukigera mitaratara-ini ino ingi ya iriku ya guthurwo kiama kia UDA gikikorwo na structures no gu andu maroiga ati ni giguthira ni undu wa structures icio no kiage kugwa ona baba wanyu ndukeri ari nayo yagakugwa ni structures iria riu ri ni arega tondu kuratwika andu ani nduma kuiri metheini na menjana no wega ni tariri gicini nderiruka karugano tugithomithio ni muthuri tagwo ndagitari Mbungu wa Mungai kirira kuria inore watwirire atiriri twandike rugano rwa gitumi kia ngima kana nugu yau na mbembe ni ikaraga rugiri-ini ndiriagira ndiriagira mugunda nugu ndiriagira irigo yau nare ikaraga rugiri-ini niki kwa hiyo hamwe no uyu ri ikagwa mwena uyu kwa hiyo mwena uyu atugo rugo muhana muri thini wa thirikari na mutirenda tondu mwanake wa mama wanyu ri amenyaga tuwa baba wanyu mugunda ugiaturanu uguo atata mwanake wa mama wanyu uria urereirwo kwanyu ri amenyaga mugunda tuwa ithe agagwaturirwo ki mugunda umanyage uguo. Thank you. Atere muthuriti machara tugithi gutinda tondero mathaa maitu uhoro wigie ati andu mamenye 2027 gutiri undu munene githurano gigoka na hi rizo igakorwo ihana-ine ati gutiri undu munene niki tondu andu itu matire maretekera gucenjia kurora ni aya maheaga ite tugithi gutiri maundu mainene ma gwikika 2027 na
to the supplies ni ati utongoria no ukiendelea kwina aria makainuka na kwina aria makatakainuka no riu guku Mount Kenya ni tukaga kigwatio gia gukorwo ati ni turarua ni turacagurwo tondu thaici gukorwo ati we nduguthi kuhura Raila nigetha ucagurwo kiu ni kindu kia mbere no ni ndirona kwina thina ungi munene muno ukite kwina andu marenda gutu ati kisentro gukorwo gikiama kimwe na hau niho tukorwo tukiuraga na tukire tumnyamu tungi andu atongoria angi oru koguo ni no hoe muku gwitu Mount Kenya like twandandure gitarwa gitu ati wewe wa UDA wewe wa Jubilee wewe wa CCK wewe wa kemakiriko wina right ya kurugama na tutigakorwo twikirafu kimwe tukiondo kimwe to the fear ya twina na nginyo muthi ni atiriri ati ithi twacaguraga ndakada kwira ha turoite tucaguraga kwambia 2022 twambire na naki toma hau tuyuka PNU toma hau tuyuka TNA toma hau tuyuka Jubilee thaicwe UDA thaicoko tutigakorwo na next elections no gukaga atiriri wewe ta no ngari system ino yothe umionete atia iguteithĩtie atia thina wa Mount Kenya tikiama kwaga thina wa Mount Kenya ni gukorwo ati twina emotions ira tutongoria gwikia kura tutithia gukindira mutongoria tuthia kuruta mutongoria mentality yo twambe tutige heno ndu munata wakwa haha tarenda kuga yes me broad based government na matira uma broad based government na ngumwira ugu ni ndu rariri maichia akoragwo PSCS badi atangathite na akauga o matigirwo mwe broad based government thigo kutige tutwara kona no ngari kigo kia mwisho ni ndauga atiriri tugithie tondu no nginya tuinuke ni tukuinuka na ni ngatho muno nguga atiriri ira ni kurari na dawa ciratuika cirathukaangio ni ona tukiaragia horo wa kuria ri ni tukubatara kunyita mbeu njithi heke matwambiririe kuria muthure gitagwo okwa vijana na ni turamakire muno tuiguite ati thiko ici anake ni undu wa frustrations na kwaga mawira na kiri maranyua tondu matikohota kunywa njohi cuba igiri macaria akanywa njohi garuta ngetheca nie thakame direct na nikio rona ona iku ikihanika koguo ri o tugiciragia horo wa kuria mbeu njithi tutikariganirwo ati ni o rucio rwao ndirwina bata muno koguo ngicokia ngatho na njuge turirire bururi witu twambe twende bururi makiria ma individuals so thank you very much thank you muno uga umuthi ni murathie guthurana ngoda ugutiriha kiumia kiu baba arakuire ndoima thukuru muthuri wa nyandikire witagwo James King'ara Njoroge Barakatus ni aratutigire ndoiga he family yake pole na tukamhurukia mucatha Thursday iroka mathana mathia na tondu turaruga ri ni uri magaithia muthenya ungi tondu ndikwenda kuhitia tuma na George Gicini wake makia ODM macharia taki uga uri thino wa treasury na ningi no ngari wa mucai kuma kuria mwana wa Kiambu na tondu ni university ri World Economic Outlook growth projections ihana atia emerging markets na developing economies kurathia atia thiini wa Asia ni China na India acio nio mathiete guthie emerging and developing thiini wa Europe Russia ekatoke Middle East ni amrathi Asia ni Saudi acio mathiete guthie haya ayu ekatoke guku kwa Sub-Saharan Africa no bũrũri meritu andu aitu no Nigeria na South Africa maundu macio ndungi maigua kundu kungi otiga thiini wa tabarira itu ya Kimori hwaini tukorwo twina kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku ithagumia ritu riuma mathayo 23 24 mathayo 23 24 rugatia inyue atongoria aya atumumu mucungaga ngikuma cai-ini wanyu no mukameria ngamira mugia na muthenya mwega kutume studio A thiini wa tabarira itu ya uge mugia na muthenya mwega tucemania rucio haha kuma thaa 3 nginya thaa 5 tugithie na mbere na maundu maria turatigo gukuririkania riu ratikaria ngwiciria 19 months mbere ya githurano mweri 18 2027 mugia na muthenya mwega asante